would pull them out of the presence of God as quickly as possible. Oro na ihenya andu aria mari na hinya makagucia na kapeo nigetha mahote kumaruta pereni cia Ngai kuria thiini. Because they understood that God is a consuming fire. Ni tondu ni mamenyete ati Ngai ni Ngai mwaki ucinanaga. In this day, na umuthi uyu, unfortunately we have abused grace. Ni horo wa kumakania ni tondu ni tuhuthirite utugi wa Ngai uru. We have reached a place where we take it that grace will sort it out. Na tukinyete handu tukona ati utugi wa Ngai ni ugutuika wa kumenyera na kwagiriria maundu mothe. And let me tell you, my brother, my sister, na reke kwire mwari na murio ithe witu, the window is closing. Gatirisha kana murango ni kuhingwo rahingwo. Soon Jesus will be returning. Na oica ikuhi Jesu ni agukorwo agicoka. He will be coming back for a righteous church. Na agukorwo agicokera kanitha muthingu. His promise in Revelations 3 is that he will save the faithful church from the hour of trial. Na eranire thiini wa kuguranirio ithatu ati ni agatuika wa kuhonokia kanitha uria mwihokeku. Indeed, times have become difficult and there's quite a bit of tribulation if you're in the church. Na riu mahinda-ini maya turi wako kanitha-ini ni mahinda moritu. Remember the person that I quoted, and I said, if you haven't seen the devil lately, you are probably walking in the same direction. Na kadirikana uria kugite ati agikorwo nduracemania na shaitani ica ikuhi no ko muratwarana nake njira imwe. If you're walking with God, agikorwo ratwarana na Ngai, seeking his face daily, na kumumathia uthio wake o muthenya, and being very deliberate with every step not to walk out of his will, na ukorwo wirutanirie ati gutihindi ungimutiganiria kana utiganirie wega wake. If you hold on to that old rugged cross, na unginyitaniria thini wa mutharaba ucio wirumieho, knowing that it's only because of the cross, na umenye ati ni tondu tu wa mutharaba ucio that we have grace, ati tukinyeirio utugi wa Ngai, bearing in mind the price that Jesus paid on that cross, tukiririkanaga thogoro ria Kristo arihire mutharaba-ini, then you will definitely see the devil a lot. Na ni uri koguo ni kuonania ati we koguo wothe ni uri onaga shaitani maita maingi muno. But we have to stand. No ni twagiriire kurugama. And after we've done everything, we will stand. Na riria tweka maundu mothe twarugama, the Lord is speaking to the church today. Na Ngai ni araraniria na kanitha umuthi. And this message is not just for Murang'a, but for the children of God all over the world. Na riu ri ndumiririe no tu ti andu a Murang'a peke yao, no ni kuri thi yothe. As fashion changes, na hindi iria maundu megucenjia, mikire ya maundu igucenjia, as everything changes, iria maundu mothe megucenjia, even the devil takes fashion, by the way, so that he can look a little better than he used to. Ona shaitani onake ni mikirire ya maundu ni agarukanaga nayo nigetha hote kuoneka mwega makiria. He's coming in certain ways, especially in secular music, agacoka keyumiriria na njira citiganite muno makiria na nyimbo, in the movies and even cartoons, ona thiini wa thinema, and even cartoons, ona thiini wa katuni, so that from when children are little they begin to receive a seed of deception. Na nigetha ciana kuma cirio nini ciambiririe kunyita mbeu ya maheni. And the world is really shouting. Na riu ri thi igatuika ya kwamburuka. And the devil has his generals. Na shaitani ni ari anene yake, coming in the form of pop stars and all that. Na mokaga me thiini wa andu aria tutwikite agukenerera kana andu aria anene moikaine megumo. And when they are leading in the work of the enemy, na hindi ria megutongoria mari wira-ini wa thu itu, quite a number of the people who call themselves Christians don't even know it. Na andu amwe aitu aria meitaga Kristiano matire mamenya kana gutambura. Some of us lift hands, but we can in a disco, but we cannot lift hands in the house of the Lord. Amwe aitu ringi matia me disco kana nyimbo cia dance ni mekuhota kwambararia moko, no moka kanitha mero mambararie matingika guo. You know, growing up, I'm reminded of a song I've not even remembered for a very long time. Na niwe ngikura hena rwimbo ndiraririkana itararirikana kwa ihinda iraihu muno. And this must be the Holy Spirit bringing this song back. Na riu ri ni roho wa Ngai aradirikania rwimbo ruru. The reason we were singing that song earlier on, that the atmosphere is changing, was to shift the atmosphere. Na gitumi gia twine rwimbo ru ati thiini wa riera ni riracenjia ni tondu ni kuri no ndu racenjia. We become a people that love programs and people doing things so that we can feel nice. Na tugatuika andu a kwenda muno na guthingatiriria ibindi iria cirikuo na nigetha twikenie. Even in the church, if you bring a popular artist, people will come more.
ona kanitha-inĩ ũkĩrehe mũini ũrĩ na ngumo mũno andũ nĩguo meyumagĩria mũno. But who is more precious and more honorable than the person of the Lord Jesus Christ? No wa bata mũno na no wa gũtĩĩka mũno tiga mũndũ ũyũ Jesu Kristo. There is only one hero and his name is Jesus Christ. No njamba ĩmwe tu na rĩtwa rĩake nĩ Jesu Kristo. There is only one celebrity in the church and his name is Jesus Christ. No mũndũ ũmwe tu ũrĩ ngumo na no Jesu Kristo. Anybody who comes in front and causes people to praise them and shout and hype up and does not praise the Lord Jesus Christ does not come in the name of the Lord Jesus Christ. Mũndũ ũrĩa ũkaga gacanjamũra andũ makamwambararia makamũtũgĩria na ti Jesu areka guo, mũndũ ũcio ti Jesu aratũgĩria. Putting Jesus' name here and there does not make you a Christian. Kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu haha na harĩa gũtigũtuaga mũkristiano. Singing a song here and there and saying Satan and the blood, okay, normally they'll not use the blood of Jesus, but Jesus here and there and God here and there does not make it a gospel song. Koguo kũina rwĩmbo ũgekĩra rĩtwa rĩa Jesu na rĩngĩ matihũthagĩrwo na thakame ya Jesu, rwĩmbo rũu rũtituĩkaga atĩ nĩ rwa Ngai. Where are the sons of God? Rĩu ariũ a Ngai mekũ? Today the Lord has asked me to speak about, are you a son or a submarine? Rĩu rĩ Ngai ekũndeithagia njarie ũmũthĩ atĩ we wĩ mũriũ kana wĩ marikabu ya kũrika kũrĩa maĩ-inĩ. I was waiting to hear what it's called in Kikuyu. Are you a son or a submarine? We rĩ wĩ mũriũ kana wĩ marikabu ya gũtonyerera maĩ thĩinĩ. So the song the Holy Spirit was reminding me about to mention, na rwĩmbo rũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithagia kana kandirikania ndĩrũgwete. I will sing it because this is a holy place and anyway I don't want to sing it. Na ndikũrũina nĩ tondũ handũ haha nĩ hatheru na ndirenda kũrũina. But one of the things it used to do was that you have to lift your hands in the air. No ũndũ ũmwe rwaugaga nĩ atĩ wambararia moko maku rĩera-inĩ. And you move from side to side. Na ũcoke ũthiĩ ũgĩthũngũthaga mwena na Then you shake mwena. your shoulders a little bit. Na ũcoke wĩinie o hanini onakorwo no ciande. Is that not worship? Na rĩu rĩ ũndũ ũcio rĩ ũkĩrora rĩ na itigũthathaia we. And yet quite a number of people will lift their hands up, wave them from side to side. Na nĩ kũrĩ na andũ aigana ũna mambaragia moko mao makamatwara mwena na mwena. Which altar are you raising your hands to? Weli nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũrambararĩrĩria moko maku? There is a gentleman that my friend from Nakuru told me about. Nĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe mũrata wakwa wa Nakuru wanjĩrire. This guy was being carjacked. Mũndũ ũyũ rĩ agĩtuĩka wa gũtunywo ngari. And as he was being carjacked, na hĩndĩ ĩrĩa atunyagwo ngari, they put a gun in front of him. makĩmũigĩra mũcinga. They told him, raise up your hands. Makĩmwĩra ambararia moko maku. The guy looked at them and told them, I never raised my hands except to the Lord Jesus. Na mũndũ ũcio akĩmarora akĩmera nyi gũtirĩ mũndũ ũngĩnyambaragĩria moko tiga Jesu Kristo. So you can shoot me if you like. Koguo wenda kũndatha. My hands are here, you can see them. Na moko makwa meyaha nĩ ũramona. I'm not going to raise them up because I only raise my hands up in worship. Na ndikũmambararia nĩ ũndũ waku no ndĩmambararagia rĩrĩa ndĩrathathaia Ngai. That is a son of God. Rĩu ũcio nĩ mũrũ wa Ngai. Of course with wisdom. Na nĩma no nginya tũhũthĩre ũgĩ. I have repeated this over and over from the day that I came to Murang'a. Na kuma njoke Murang'a he kaũndũ ngoretwo ngĩcokera na rĩngĩ o rĩngĩ. There is a level of spiritual drunkenness you need to have. There's a level of which you need to be intoxicated with the Spirit of God to do something. Nĩ kũrĩ na gĩkĩro wagĩrĩire gũkinya thĩinĩ wa kũrĩo nĩ Roho wa Ngai. You know, in our house, just above the door, Na kũrĩa gwakwa mũciĩ hau mũrango-inĩ igũrũ rĩ. we have put a scripture. Nĩ kũrĩ na maandĩko twandĩkĩte ho. And it is taken from the book of Romans chapter 8 verse 14. Na tũrutĩte maandĩko mau thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8:14. And it reads, for those that are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Na handĩkĩtwo atĩ andũ arĩa matongoragio nĩ Roho wa Ngai acio nĩo ariũ a Ngai. Actually it says, for as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Ona handĩkĩtwo o ũingĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Roho wa Ngai o ũguo marĩ aingĩ acio nĩo andũ a Ngai, ariũ a Ngai. We've put it up there as a reminder. Na rĩandĩko rĩu tũrĩkĩrĩte hau nĩ tũririkanagie That as you walk out through the door, we are going out as sons of God. atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara tũkĩgera mũrango ũcio tũthiaga twĩte ariũ a Ngai. But a son of God is not a son of God just because Jesus died on the cross. Na mũriũ wa Ngai ti mũriũ wa Ngai tondũ Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Remember, the Lord has been reminding us not to confuse His faithfulness
for our faithfulness. Na ririkana Ngai ni atukanagia kana agatugeria gutwira ati tutikae gutukania kana kurigwo gatagati ka wihokeku wake na wihokeku witu. Are you a son of God or are you a submarine? Riu weri wi murio wa Ngai kana wi merikebu ikurikira mai-ini. Sons of God are led by the Spirit of God. Na ario a Ngai matongoragio ni roho wa Ngai. So even though you may plan for your day, you only plan it under the presence of the Lord, knowing that His plans are the ones that are supposed to prevail. Koguo ono gibanga mibango yaku ubangaga wembere-ini cia Ngai ukimenyaga ati Ngai no yo ngihota kumikinyaniria. And it's important to know that the steps of a righteous man are ordered of God. Na ni wega ningi kumenya ati njira cia murio wa Ngai ikoragwo ciumite kwi Ngai. Some of us are such wonderful planners that if God wants to include something or to add something, it's actually a distraction. Na amwe aitu mari mibango miega muno mirungiriru ati ona ni tuthumbura Ngai hindi ria kwenda gubanga undu ni tondu riria tubangira undu kuhana atara tuthumbura. Isn't that sad? Na riu undu cio na githe ti wa kieha. So God gives you life, Ngai agakuhe muoyo, but you take it as though you gave it to yourself. no we uroyo undu ucio tari we weheire muoyo. Our life is not our own. Na riu ri mwiturire itu ti itu ithue kiumbe. All you need to do is spend time with somebody who is very sick. Ukiri urabatarania atiriri uhuthire mahinda maku na mundu murwaru muno. When you spend time with somebody who is very sick, you begin to realize that our life is not our own. Na hindi ria watuika wa kuhuthira mahinda maku na mundu ucio murwaru niguo utuika wa gutaukwo ati miturire no itu ti itu. That when the doctors tell you there is nothing they can do in Nairobi hospital, then you know that our life is not our own. Matagitari thingi thibitari iria nene ta ino ya Nairobi makwira ati gutie no ndu mangihota gugwikira niguo menyaga no gatambura miturire no itu ti itu andu kiumbe. How I pray that we would realize that from the beginning up to that last day. Na ningi kuhoera muno ati umenye no taukwo undu ucio kuma kiambiriria nginya mahinda makurigiriria. The sons of God recognize that, and every day they give themselves as a living sacrifice to God. Ario a Ngai ni mamenyaga uguo na o muthenya makeheane ta igongona mbere-ini cia Ngai. What can you give to the King of Kings and the Lord of Lords? Niki ukiheana kuri muthamaki wa thamaki na kuri mwathi wa athani. All you can do is give Him everything. Na kiria ungika ni kumunengere tu maundu maku mothe. And the beauty with God is that whatever He's given, He increases and gives it back. Na wega wa Ngai no nduria mwagiriru muno nake ni ati kiria aheo akingihagia agacoka agagicokia. May we learn. In fact, this morning the specific words the Lord was telling me. Na murucini ruru hecigo iria Ngai ekunditithagiriria. Tell the church to learn to allow me to places where they cannot allow anybody else. Ati wire kanitha wakwa manjitikirie haria matangitikiria mundu ungi. God has to be the one who knows your most secret of places. Koguo Ngai ni agiriire akorwo owi thiri ciaku iria cia thiini muno. Some years ago I was told a story. Miaka mithia kwi rugano ndahetwo. And you know, some of us don't think that the devil actually exists. Na no menya amwe itu tutikoragwo tuwi ati kana tutitaukagwo shaitani eho. And we don't realize that there is a battle in the air, always non-stop. Na ringi tukagutaukwo ati thiini wa riera ni kuri na mbare itathiraga. And you know the battle is for souls. Na no menya mbare iria ikuo thiini wa thi iyo ya kiroho ni ati ni mbara ya kuiya kana kuhota mioyo. But there is no one who is supposed to go to hell. No gutire mundu ono umwe wagiriire guthie jehanamu. Do you know that when God made hell, He didn't make it for human beings? No kumenya ati hindi ria Ngai athondekaga jehanamu ndathondekaga ikanaingirwo ni mundu ono umwe. Who was hell made for? Riu ri jehanamu yathondekeirwo u. Devils, demons. Hell was made for Lucifer. Na riu ri jehanamu yathondekeirwo Lucifer. But unfortunately, Lucifer has no intention of going there alone. No riu ri uhoro wa kumakania ni atiriri Lucifer ri ndenda guthi ku ari wiki. The sons of God need to walk in this knowledge that they are part of the army of God. Koguo andu a Ngai ni magirire magithi thiini wa maundu mao thiini wa thi mamenyage one hamwe na jeshi ya Ngai. When we were little, we used to sing, I'm a soldier in the army.
When did we stop being soldiers in the army of the Lord? And remember how we used to say, if I die, let me die. We'd even stamp our feet on the ground. The Lord is looking for soldiers today. Sons of God are soldiers. On the other side, what is a submarine Christian? A submarine Christian, unfortunately, the church is full of them. A submarine Christian, a church is full of submarine Christians. Ships that float to the top on Sunday, in their best attire and the best dress, everything, and they move on the shore up, and you can see them. But as the week progresses, they go under the water. They come back again on Sunday. No wonder we have so many problems. You know, a son of God, based on Psalms 23, their head is anointed with oil. You're marked. And the word of God also tells us that we are led in paths of righteousness. Once again, led. We don't lead ourselves. The word of God also tells us something very powerful that I would like us to really focus on tonight. That my cup runs over. A son of God will spend time with his father or her father, because also daughters are called sons according to the word of God. And you spend time with the Lord. And your prayer time is like when you're charging your phone. You get in when you're empty, just like your phone would go empty. But as you spend time in the presence of God, the Lord is recharging you. And then when you're full, you can be used. Not full of yourself. Remember, I talked about a phone that is empty. When we come to the Lord, we must empty ourselves of everything and of anything that is not of Him. Some of us need to dethrone ourselves. Some of us sit on the seat of the Lord and ask, God, where are you? So God is on standby saying, just as soon as you're done with my seat and you allow me to sit on it, then I can move. Some years ago, I needed to get somewhere quickly. And I told Jesus, Jesus, take the wheel. He told me I can't take the wheel from the co-driver's seat. That really shocked me. But there are a number of people tell me, Pastor Kathy, I would really like to have the encounters you have. Encounters come when you spend time with God.
agũikara na Ngai. And encounters are for the sons of God. Na rĩu rĩ maũndũ ta macio mega makumĩrĩra andũ a Ngai nĩ ma andũ a Ngai. A lot of us behave as though we are illegitimate sons. Na amwe aitũ twĩkuaga ta andũ matagĩrĩirwo. Let's go to Deuteronomy 30. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 30. Verse 14 and 15. 30 mũhari wa 15, 16. So I will read and then he will, is going to be mother tongue, I don't know. Okay, here's a Kikuyu Bible. Hallelujah. Let's appreciate the interpreter. He came armed. I wish you could appreciate him a little bit more. Are you seeing the things that I'm talking about? If this was a footballer, Messi or whatever name, I don't know about football, you would definitely even be shouting, isn't it? Amen. Are you seeing how we don't appreciate sons of God? Amen. So verse 14, I'll just read 14 and 15. But the word is very near you, in your mouth and in your heart, that you may do it. See, I have set before you today life and good, death and evil. In that I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways and to keep his commandments, his statutes and his judgments, that you may live and multiply, and the Lord your God will bless you in the land which you go to possess. 30 from verse 14 to 14, 15 and 16. Gũcokerithia Maathani 30 mweri wa 14 nginya 16. No rĩrĩ rĩathani rĩu rĩrĩ o haha hamwe na inyuĩ nĩ mũrĩũĩ ona rĩrĩ o ngoro-inĩ cianyu, koguo rĩathĩkagĩrei. Atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndaiga mbere yanyu ũhoro wa wega na wa ũũru, ningĩ ũhoro wa muoyo na wa gĩkuũ. You know, mũngĩathĩkagĩra maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ngũmwatha ũmũthĩ na mũmwendage na mũmwathĩkagĩre rĩ, ona ningĩ mũhingagie mawatho make, hĩndĩ ĩyo nĩ mũkaingĩha mũtuĩke rũrĩrĩ rũnene, nake Mwathani Ngai wanyu nĩ akamũrathima mwĩ bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Amen. You know, the Israelites were in Egypt for a long time. Andũ a Isiraeli nĩ marĩ Misiri kwa ihinda iraya. I'm not a theologian, but I think it was about 400 years. Ndithomete Biblia mũno, no kana ndirĩ mũthomi wa Biblia. No, theology. Theology. I read the Bible, but I've not done theology. Theology. Yes. Theology na Gĩkũyũ. Gĩthomo kĩa Bible. Ndiĩkĩte gĩthomo kĩa Bible. Guo nĩ sawa. It sounds funny. Yeah, okay, just leave it. All right. Then some things are difficult to translate. Amen. But it was about 400 years. Marĩ kũndũ kũu mĩaka ta 400. Remember when we read, I believe it was the first day in Exodus, about how the Egyptians pursued them. Even if you are not here, at least it's a story, you know. Before the Red Sea parted, one of the things they were shouting at Moses is, why did you bring us here? Were there no graves that we could have stayed in Egypt? And they said, we were better off serving the Egyptians. Let me tell you how Deuteronomy 32 describes that serving the Egyptians. And it says, this is Deuteronomy 32 verse 17. It says that they sacrifice to demons and not to God,
to gods they did not know, to new gods, to new arrivals that your fathers did not fear. Of the rock they did not fear of the rock who begot you. Of the rock who begot you, sorry, let me start over. They sacrificed to demons, not to God. To gods they did not know, to new gods, to new arrivals that your fathers did not fear. Of the rock who begot you, you are unmindful, and have forgotten the God who fathered you. Harauga makirutira Ngai itari kiene magokona, Ngai matamenyete ona hanini, Ngai njeru itaturaga kuu, iria ona maithe mao matateaga. Nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai mũhonokio wao, Ngai ũrĩa wamaheire muoyo. Amen. You know, God fathered us. The word of God says that we should not call anyone else father other than Father God. Na matiko matuirite tutigete mundu kana kiumbeo kingi giothe ithe witu tiga Ngai witu. The relationship between a father and a son is a very intimate relationship. Na gwataniro gatagati ka ithe na mũriũ ikoragwo iri numu muno. But as usual, the enemy has tried to defile it and to influence it so that we don't quite understand it. Na ota mutugo thu igoke kaingirira thiini wa gwataniro yo ikamithukia tukaga kumitaũkwo. If we look at the way Asians operate, na tukirora andu a Asia uria mekaga, Indians actually to be specific, kana ahindi, Indians work together with their sons. Ahindi ni maruta wira kana ni mahota kunyitanira na ariũ ao muno. From when they are very, very little, they are taken to the shop, they are taken to the business, wherever they are, but they are there. Kuma maria nini matwaragwo nduka-inĩ biacara-inĩ magakorwo meho. When they go to university, they are allowed to go and study, and then when they come back, they're supposed to use that knowledge in the family business. Na riria mathie guthoma mainuka macoka micii magire guthira githomo kiu thiini wa biacara icio. Our relationship with Father God is supposed to be a relationship of that kind. Na riu ngwataniro itu na ithe witu yagire gukorwo ngwataniro ya muhiriga ta ucio. Jesus keeps on saying over and over, imitate me. Na o ringi maita maingi Jesu akauga ati tutuike kuhanana nake. And the word of God actually tells us that when Jesus washed his disciples' feet, he told them, follow my example. Na hindi ria Jesu amathambirie maguru mao akimera na inyue mwikage ta uguo. Little children are a good example of what it is to follow an example. Na ciana nini ri ni kirekano njega ya gutuonereria kurumirira mundu ni atia. I find it very interesting watching little boys. Na ni nduika wa gukenera ria kuona tuhi kana twana tunini. In particular boys. Muno makiria tuhi. When you watch sons, hindi ria warora ariũ, even when the mother loves the Lord very deeply, ona hindi ria nyina wao endete Ngai muno, is in church and involved in church, na kanitha-ini agatuika wa kunyitikana kanitha-ini, she loves the Lord and praises God or whatever, akenda mwathani na kamugosha na kumwambararia, the son may not follow that, especially if the father does not go to church. Na riu ri ariũ ao amutumia ta ũcio rĩngĩ matiĩkaga kana matithia kanitha-inĩ angĩkorwo ithe wao ndathia. Little boys have been made in such a way that they learn from their fathers, not so much from their mothers. Tuhi tuko tuthondeketwo ati tubataire guthoma kuma kuri maithe mao gukira kuma kuri nyina wao. So for the mothers who are here and feeling very, very frustrated, maybe your son is just not following church and the way you love church. Rĩngĩ wĩ haha wĩ mũtumia rĩngĩ nĩ ũgirĩkaga nĩ tondũ ciana ciaku cia tũhĩ itithia kanitha-inĩ na nĩguo wĩrutagĩra. We need to pray for daddies. Nĩ twagĩrĩire tũhoere maithe. But as sons of God, we have a father. No tũrĩ ta ariũ a Ngai tũrĩ na ithe witũ. We have a father who we can emulate and become just like. Tũrĩ na Ngai tũngĩtuĩka a kũrora na tũhanane nake. When we spend time with the Father, He willingly and gladly teaches us at exactly where we are. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka gũtwarana nake nĩ akenagĩra mũno gũtũruta na nĩgetha tũikare take. And Jesus could have come to the earth and then after, even after 3-4 days or even a week, died on the cross.
his work could have been done. Ona niko kiahotekire ati Jesu ogwo kirethi oke thutha thikũ ithatũ nĩ akuĩte akoragwo na akapwo na wĩra wake ũtuĩke wa gũkinyanĩra. But Jesus was sent as the physical manifestation of God so that there would be a demonstration of how to walk like the Father. No Jesu agĩtũmwo na nĩgetha atuĩke wa gũkũra arĩ mũnini nĩgetha kwĩonanie kana tuhote kũgĩa na ngerekano njega gatagatĩ ka mũriũ na ithe. And over Jesus said, I do nothing except what I see my Father doing. Na Jesu maita maingĩ agatwĩra niĩ ũrĩa njĩkaga ũrĩa ithe baba anyonetie. He would say, I have loved you as my Father has loved me. Akauga atĩ ndĩmwendete ta ũrĩa baba nyendete. If Jesus has learned his love from the Father, why are we not seeking the Lord to learn about love? Angĩkorwo Jesu Kristo nĩ atuĩkĩte wa kũmenya wendo ũyũ kuma kũrĩ ithe rĩ, ithuĩ twagaga gwĩka guo tũmenye wendo kuma kwĩ Ngai nĩkĩ? Love is one of the 9 fruits of the Spirit. Na rĩu rĩ wendo nĩ itunda rĩmwe rĩa itunda rĩa roho. And the word of God says, this is my commandment, that you love one another. Na mateko makugatĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa atĩ mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Sons of God are full of love. Ariũ a Ngai nĩ andũ maiyũirwo nĩ wendo. Not love like the world loves, Na ti wendo ta ũrĩa thĩ yendaga, but the love of God. no wendo wa Ngai. And can I tell you something? Reke ndĩmwĩre ũndũ. The greatest need for any human being is to be loved. Na ibataro rĩa inene mũno kũrĩ mũndũ wa thĩ nĩ kwendwo. And God says, for God so loved the world. Na Ngai akauga atĩ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ. May we be vessels that overflow with the goodness, the love, the might, the kindness of our Father. Rekei tũkorwo tũrĩ ciũmbe cia kũiyũrĩrwo nĩ wendo na wega na tha cia Ngai. And how does that happen? Na rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩkĩka atĩa? We have to make a decision in our minds to be like our Father God. Nĩ twagĩrĩire gũtua matua maitũ meciria-inĩ tutuĩke a kwenda kana kũgĩa na wendo ta wa Ngai. The same way that you made a decision if you're born again, you decided, I'm going to give my life to Christ. O ta ũrĩa watuire itua atĩ nĩ ũkũheane mũtũrĩre waku kũrĩ Kristo. It's the same way that you choose to be a son of God every single morning. Oguo noguo tũtua matua ma gũtuĩka ariũ a Ngai o rũcinĩ. A situation comes, Rĩngĩ gũkaumĩrĩra ũndũ, and many situations will come, na rĩngĩ nĩ kũrĩkorwo na maumĩrĩra maingĩ. because the enemy is a master of disguise. Nĩ tondũ thũ itũ rĩ nĩ tuĩkaga ya kwĩhanania kana ũndũ ũkwĩrigithia. The devil has been around for many years. Na Shaitani akoretwo kuo mĩaka mĩingĩ mũno. So you wake up and you choose, oh, I'm going to walk with God today. Rĩngĩ rũcinĩ ũgokĩra kuuga ũmũthĩ no nginya ndwarane na Ngai. But he says, not on my life. Nake ngoma akehĩta ti ndĩ kuo. But you need to be aware that you have to hide under the blood of Jesus every single morning. No nĩ wagĩrĩire ũmenye no ta ũguo o rũcinĩ nĩ wagĩrĩire kwĩhitha thĩinĩ wa thakame ya Jesu. And you don't get out of your house in a swimming costume. Na ndumaga thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩkĩrĩte nguo cia gũthiĩ gũthambĩra. You have to prepare yourself when you're getting out of your house. Nĩ wagĩrĩire wĩharĩrĩrie mũno ũkiuma gwaku nyũmba. A son of God is aware that every single day is a battlefield. Atĩ mũriũ wa Ngai nĩ akoragwo o mũthenya nĩ kũrĩ mbara. So you put on the weapons of your warfare. Koguo no nginya wĩkĩre matharaita ma mbara. You spend time in prayer, even 5 minutes. Ũgatuĩka kũhũthĩra mahinda na kũhoya onakorwo no ndagĩka ithano. And you say, Holy Spirit, walk with me today. Na ũkauga roho wa Ngai cera hamwe na niĩ ũmũthĩ. That by the end of the day, no matter what is in front of me, atĩ gũtikũmakania kĩrĩa gĩgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ ciakwa. I'll still be lifting up holy hands before the Lord. Atĩ ngũkorwo ngĩambararia moko makwa mbere-inĩ cia Ngai. Many Christians are able to praise God when they're on top of the mountain. Akristiano aingĩ nĩ mahotaga kũgoca Ngai rĩrĩa me kĩrĩma igũrũ. The top of the mountain is when things are working very well. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩrĩma igũrũ nĩ rĩrĩa maũndũ magĩrĩire. But sons of God are aware that the God of the mountain is also the God of the valley. No ariũ a Ngai nĩ moĩ Ngai ũcio ũkoragwo kũrĩa kĩrĩma igũrũ no we ũkoragwo nginya gũkũ thĩ. I observed a man who I had fellowship with for some time. Nĩ kwĩna mũndũ ũkoretwo ngĩrora ũguo tũkoretwo tũgĩthoma nake. I observed. Kana kwĩ mũndũ ndakoretwo ngĩrora. And I noticed we had been working on an issue and I'd been praying with the daughter. Harĩ na kaũndũ twakoragwo tũgĩthumbũka nĩko na tũgakorwo ngĩhoya na mwarĩ. I remember one particular evening we prayed for deliverance for his daughter for 5 hours. Na hwaĩ-inĩ ũmwe tũkĩhoya hamwe nake nĩ ũndũ wa mwarĩ gũkũũrwo mathaa ta matano. Serious warfare.
na yale bara nene. The Lord actually delivered her, but unfortunately 1 or 2 things happened. Ngai akimukura no ni kuri na maundu meri matatu maumirire, And unfortunately she went back. na riu agituika gucoka thutha. And in not too long, she actually committed suicide. Na riu matuko ningi matathiete maingi thutha ucio agituika wa kwiyuraga. I went for the funeral just holding myself and just praying for him. Na riria ndathia mathiko ndathia ndirumitie kihoera mundu uyu. I wasn't sure how I was going to face him because I thought I was going to cry even as he cries. Na kirigwo uria gutuika wa kumuthengerera ni tondu nyina kurira angiatuikire wa kurira. But this brother turned the entire ceremony into a praise and worship. No muru wa ithe witu uyu thiini wa igongona ruria mathiko agituika wa kurigarura rigituika ria gikeno. That is a son of God. Ucio ni muru wa Ngai. If you are able to raise holy hands Agikono hote kwambararia moko matheru after you have received your child's body as a result of a premature death, riria watuika wa kuheo mwiri wa mwari waku thutha wa gukua gikuo gitari gikinyaniru, it means that you know your God. ni kuga ati we ni ui Ngai waku, You have chosen to love your God unconditionally. ati ni utuikite wa guthura kwenda Ngai waku utena mikana. Where are the sons of God? Ariu a Ngai meko. We have become people who love God so conditionally. Atutuikite andu a kwenda Ngai turi mikana. As a Sozo pastor, Na data pastor wa Sozo, Sozo, for those who are new, is a Greek word in the New Testament. kuri aria matoi kigo giki Sozo ni kigo gia Kihibrania. It's a song, no Greek. Kigiriki. Yeah, Greek. The word means salvation. Kigo giki kiugaga uhonokanio. It also means healing. Ona ningi gikauga kuhonio It also means deliverance. na gukurwo. As a Sozo pastor, I find that people come to me a lot. Na data Sozo mutungatiri wa Sozo andu aingi ni moka kuri nyi muno, Because people are in need of salvation, healing, deliverance. ni tondu andu ni marabatara muno kuhonoka, kuhonio na gukurwo. But it shocks me that I work with quite a number of people, Na undu uria umakagia ni ati andu aingi aria ndwaranaga nao, and the moment that they get their breakthrough, na hindi iria matuika guturikania they start getting a bit busy. makambiriria gutuika akugia na shughuli. Can you imagine if your child only calls you when they need something? Ta wicirie mwana waku agigwita kana gigukaira hindi iria arabatara kindu tu. Would you be able to trust them with your business? No uhote kumehokera biashara yaku. Can you imagine if your child is only interested in you because of what you have? Ta wicirie mwana waku aguthengagirira ni undu wa kiria wina kio. The sons of God can be entrusted with the kingdom of God. Ariu a Ngai no mehokerwo uthamaki wa Ngai. Some of us want to be anointed. Amwe aitu marenda guitiririo maguta. Some of us want to lay hands on the dead and they rise. Amwe aitu marenda maigirira ciimba moko igokira. Some of us want to prophesy like Elijah. Amwe aitu marenda kuratha ta Elijah. But the Lord can only give that to the sons of God. No Ngai no ekire kana heane kiheo kiu kuri ariu ake. God does not come under the water if you're a submarine Christian. Ngai ndokaga kuria rungu rwa mai angikorwo wewe wa kurikira mai-ini. Because that is a choice. Ni tondu riu ni itua. You come and you receive and then you go under. Why would he give you more? Ati ugoka wa mukiro gacoka kuria rungu ukehitha egukunengere makiria niki. One of the things I've learned about God Undu umwe nduikite wa guthoma kiugie Ngai is that he gives a gift according to the need. ati aheanage kiheo kuringana na ibata. He also gives a gift according to your ability to be a good steward. Na atuika gukunengere kiheo kuringana na uhoti waku wa kuramata. If you choose to go and visit people who are sick in hospital, Ungituika wa gucagura guthi guceragira arwaru thibitari, and you stand on the word of God and you say, Lord, I am the carrier of the anointing, na utuika wa kurugama na kioo kia Ngai ati Ngai nyine nyi waku kuite o hako, I will pay the price, and Lord, I'm going to go and visit the sick and pray for them in your name. ati nyine kuriha igongona riu na nigetha thikahoere arwaru mahone. You have to sacrifice time. No nginya uheane mahinda, You have to sacrifice money, obviously, ona nginya mbeca, but also your heart. o ninge makiria ngoro yaku. I know that the reason why I feel I've been led by the Spirit of God to pick hospital ministry Na gitumi kia tuike wa gucagura kana njaririo horo wa ministry ya thibitari is because maybe no one will see you.
Nĩ tondũ rĩngĩ we ũgĩtungata kũu gũtirĩ mũndũ ũrĩkuonaga kana agũtambũra. But God in heaven sees. No Ngai arĩ matu-inĩ nĩ arĩkuonaga. You find that as you begin to lay hands on the sick, Ũkamtuĩka wa kuona rĩrĩa wambĩrĩria kũigĩrĩra arwaru moko. you don't give up the first time you go. Atĩ ndũtuĩkaga wa kũrwo nĩ hinya rita rĩa mbere. You pray again, you even have a list of them. Ũkahoya rĩngĩ ona rĩngĩ ũkamandĩka marĩtwa mao handũ. Remember, they will never repay you. Na ũririkane atĩ rĩrĩa andũ acio matigakũrĩha. That is love. Ũcio nĩguo twĩtaga wendo. And sooner or later, the Lord will give you the ability to lay hands on the sick and they begin to just rise. Na o ica ikuhĩ rĩ, Ngai nĩegũkũnengera ũhoti wa kũigĩrĩra andũ ta acio moko na magokĩra magetwara marĩa onu. That is the kingdom of God, and you have proved that you're a son, and God gives you His kingdom. Nĩ tondũ ũcio nĩguo thamaki wa Ngai, na nĩwĩonanĩtie atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai, koguo nĩwagĩrĩire kwĩhokerwo. We have to learn to mind our Father's business. Koguo no nginyagia twĩrute kũmenyerera maũndũ ma Ngai. When you pass and you're going to work and you pass the market, Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wĩra wahĩtũkĩra thoko, and you look around, na ũkaroranga, and maybe you're shopping, but as a son of God, we always have to be alert. no rĩngĩ ona nĩ kũgũra ũragũra, wĩ ta mũrũ wa Ngai nĩwagĩrĩirwo gũkorwo wĩiguĩte. And the Lord begins to minister to you. There is a need in this market. Na Ngai ambĩrĩria gũtungata kana gũkwarĩria, nĩ kũrĩ na ibata arona thĩinĩ wa thoko ĩyo. There is an issue in this market. Nĩ kũrĩ na kaũndũ thĩinĩ wa thoko ĩyo. And you choose not to wait for your pastor to come and minister, but as a son of God, you go out to that market. Na rĩngĩ ũkagweterera atĩ mũtungatĩri wanyu oke atungate kuo, no we ũkerutĩra ũgathiĩ kuo. Just begin to minister. Na ũkambĩrĩria tu gũtungata kuo. That is a son of God. Ũcio nĩ mwana wa Ngai, nĩ mũrũ wa Ngai. And the Lord will begin to deposit in you keys of the kingdom. Na Ngai nĩakwambĩrĩria gũgwĩkĩra macabi cia ũthamaki. You begin to find yourself having a prophetic word. Na ũgekora wĩna kiugo kĩa ũnabii. You begin to find yourself having a word of knowledge. Ũgatuĩka wa kũnengerwo kiugo kĩa ũmenyo. You begin to find yourself having a burden you cannot explain. Ũkagĩa na mũrigo ũtangĩhota gũtaarĩria. And you begin to minister from a place of overflow. Na ũkambĩrĩria gũtungata wĩiyũrĩrĩirwo. You know, as you begin to go out and to choose to be used wherever you go, na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kumagara na gũcagũra kũhũthĩka kũrĩa guothe wathiĩ, as a son of God, your cup will begin to run over. ndĩrenda gũkũra wĩ ta mũriũ wa Ngai, gĩkombe gĩaku gĩkwambĩrĩria kunĩkĩrĩra. If you choose to give to those who do not have food, ũngĩcagũra kũhengera arĩa matarĩ na irio, you find your kitchen filling up with more than you need. ũkoraga gwaku riko kũiyũrĩrĩirwo ona nĩ indo iria imwe ũtarabatara. Because an overflow is so that you can fill other cups. Nĩ tondũ ũhoro wa kũiyũrĩra nginya ũkembembana rĩ, nĩgetha ũhote kũiyũrĩria na indo ikombe iria ingĩ. Revival is an overflow. Revival rĩ nĩ ũhoro wa kwembembana. And God does not look out for people to be obese Christians. Na rĩu rĩ, Ngai ndarenda andũ to be obese, fat, overweight Christians. Ngai ndarenda akristiano anoru. It's just interpreted and they said that God does not want fat Christians. I guess there was no obesity in Kikuyu land. Or it was just being fat was a good thing. Anyway, some interpretations can be difficult. Yeah. So God does not expect you as a Christian to be carrying more than you need. Ngai ndarabatara wĩ ta mũkristiano ũkorwo wembemba-inĩ gũmakĩria marĩa wagĩrĩirwo. Some of us have grown, we've been growing, and God has deposited so much in you. Amwe aitũ tũkoretwo tũgakũra wega nginya Ngai agatũiyũrĩrĩria mũno. It's time to get little children. Na nĩ ihinda rĩa kũgĩa na twana tũnini. By little children, I mean when you preach to somebody, they give their life to Christ, you adopt them and you begin to raise them. Kũgĩa na ciana nini ndĩrauga atĩrĩrĩ atĩ wahunjĩria mũndũ ona ahonoka ũgatuĩka wa kũmayũkia ũkamakũria thĩinĩ wa Ngai. Every son of God must have somebody that they are growing with or helping to grow. Mũrũ wa Ngai o mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ handũ anyitĩrĩire wa kĩroho, mwana wa kĩroho. That is the kingdom of God. Ũcio nĩguo thamaki wa Ngai. You know, as a submarine Christian, nĩ ũkũmenya atĩ akristiano aya akũrikĩra, because you're always underground, nĩ tondũ maita maingĩ makoragwo marĩ rungu. when you come up, hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩra, you come up with judgments. maumagĩrĩra matuĩrĩirwo. Oh, look at that behavior. Rĩu tarora maũrĩa aretua. Now how is that one dressed?
roro rie hupe Look at that one standing on the streets talking with funny people. Atarosio hari arugamite na andu aria mararagia nao hau. Look at that one, the way they are carrying themselves. It's so easy to be judgmental when you're a submarine Christian. Tarosio hari taroria hana no menya ni raithi muno we mu Kristiano wa kwihithania gutuagirwo. But when you're a son of God, you carry others. No we murio wa Ngai ukorago ukuwete no kanyitirira ari aki. As a son of God, you know that somebody helped you to learn the manners you have learned, and it's time for you to teach others. Koguo wita murio wa Ngai ni wagire kumenya ati ni kuri ni ihinda riaku urute mundu ungi maundu maria we warutirwo nigetha nao matuike agukinyanira. You know, Jesus is coming soon. Niui Jesu ni aroko ica ikuhi. Let's go to the Gospel of John. Reke tuthi thiini wa ibuku ria Johana. And we'll read chapter 20. Thiini wa Johana 20. So in John 20. Johana 20. I will read from verse 6 through 7, 6 and 7. Then Simon Peter came, following him, and went into the tomb, and he saw the linen cloth lying there, and the cloth that had been around the face of Jesus, the head of Jesus, was not lying with the linen cloths that were covering his body, but they were folded together in a place by itself. Nake Simon Petru, uria wari thutha akinya, akiingira mbirira-ini o rimwe. Akiona suka wa gatani wi hau thi. Naguo tama uria wohete Jesu mutwe wari o hau hakuhi na suka ucio. Tama ucio ndwari hamwe na suka ucio wa gatani, no wakunjitwo ukaigwo handu wi wiki. Why does the word of God take time to talk about clothes? Niki gigutuma kigo kia Ngai githingatiririe matonyo. Why does the word of God take time to talk about whatever was wrapping Jesus? Niki gutuma kigo kia Ngai kiariririe kiria kiohete na ikahumba Jesu. Well, Jesus was leaving a message. Ni tondu Jesu hari ndumiriri endaga kuheana. This was on the Resurrection Sunday. Na muthenya uyu ni riria ariukite. But then if you ever find yourself in a situation where somebody is arguing with you about whether your faith is the right faith or another faith is the right faith, based on which day we gather together to celebrate Jesus. Ugikoro kana ucemanie na mundu ari na nganja na witikio waku kana ringi witikio wako wake iguru rigie muthenya uria tutunganaga wa thabaturi. The reason why Sabbath was moved from Saturday into Sunday is because of the resurrection. Gitumi kia thabatu irutwo muthenya wa Jumamothi itwaro muthenya wa Jumapili ni tondu wa kuriuka kwa Jesu. We are not under the law anymore. Galatians chapter 4 verse 5 tells us that Jesus already finished in terms of the law, even though we still must obey aspects of the law. But some things like Sabbath that we moved, the Christians earlier on decided to move based on resurrection. Koguo akristiano acio ana hau kabere ni kuri na maundu magarurire ni tondu wa kuriuka kwa Jesu. I hope I've helped somebody. Na kwehoka ni ndateithia mundu. Because that is one of the things that used to disturb me, and I actually took time to pray about it for several years. Na riu ni tondu undu ucio wanangia kwa ihinda iraya muno na ni ndahoyaga Ngai andeithie na nigekie na nja yaguo. Now let me tell you why the word of God differentiates between the cloth and the one that was covering the body and the one that was covering the head. Reke kwire gitumi kia kiugo kia Ngai kigayukanie iguru rigie matama maya meri kiria kiahumbite mwiri na kiria kiahumbite kiongo. The head of Jesus was actually covered in a napkin. Mutwe wa Jesu wohetwo na gitama like the ones for the table, the ones that used on the table. Gitama teisi ihubagira metha. Now in the Jewish tradition, when a servant laid the table for the master, they hung around. And then if the master stood up,
the servant would come and check the napkin. Na hĩndĩ ĩrĩa nduga kana mwathi wayo arũgama, ndungata yokaga ĩkarora gĩtama kĩu. If the napkin was folded on the table, angĩkorwo kana gatambaya kau nĩ gakũnjĩtwo akaigĩrwo metha igũrũ, the servant knew that they cannot remove things from the table. Ndungata nĩ yamenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ yagĩrĩire kweheria metha-inĩ ĩyo. It meant that the master was coming back. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndungata kana mwathi wayo nĩ aracoka. If the master was done, he would actually just leave the cloth on the table unfolded. No mwathi wayo angĩakorirwo nĩ arĩkia na metha ĩyo, ndatiganaga agĩkũnja gĩtambaya kĩu, agĩtiganagia ũguo. Jesus took the time to fold the napkin. Koguo Jesu akĩoya mahinda gatama kau kamuohete mũtwe agĩtuĩka wa gakũnja. And that was a message that is coming soon. Na rĩu rĩ, ũhoro ũcio waugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ aracoka rĩngĩ. That is why you find all the time the apostles write everywhere they say he is returning soon. Na nĩkĩo ũkoraga ndungata cia Ngai hĩndĩ ciothe maita maingĩ ciandĩkaga Jesu nĩ aracoka rĩngĩ. I'll encourage you to read 1 John. Na ningĩ kũria ũtuĩke wa gũthoma thĩinĩ wa Johana wa mbere, chapter 1, chapter 2 and chapter 3. kĩongo kĩa mbere, gĩa kerĩ na gatatũ. I can't get into it about talking about love and about unity and about walking as a son of God. Ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa harĩtio hau ũhoro wa wendo na gũtwarana na ngwatanĩro ya Ngai. First Peter is also talking about the return of Jesus over and over and over. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Petro wa mbere nĩ kwarĩtie mũno ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani o maita maingĩ. And then of course a very very short book, I believe the shortest book in the Bible, Jude. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude rĩrĩa rĩkuhĩ mũno thĩinĩ wa Biblia. Let us in the book of Jude read Jude. Ũtuĩke wa gũthoma ibuku rĩu rĩa Jude. But above all, may we read the book of Revelation. And I know some people say it's scary. Na makĩria ningĩ kũria ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũranĩrio onako rĩngĩ nĩ rĩmakanagia. Because it is critical that you are able to read the signs and the times. Nĩ tondũ nĩ gwa bata mũno na nĩ kwagĩrĩire ũtuĩke wa kũmenya mahinda na cionereria. You know, some of us will have a very bad day on the day that Jesus returns. Nwamenya amwe tu nĩ tũgakorwo na ihinda rĩũru kana rĩritũ mũno Jesu atuĩka wa gũcoka. He's coming back for sons of God, by the way. Nĩ tondũ agakorwo agĩcokera ariũ a Ngai. If you're a submarine, angĩkorwo wewe wa kũringa maĩ-inĩ ũkarikĩra ũgathirĩrĩkĩra, I pray you will not be in a matatu. Ingĩhoya mũno ndũkanakorwo matatũ-inĩ. And more so, we may not be, if it's a matatu with another submarine driving, that's okay. Na angĩkorwo thĩinĩ wa matatũ ĩyo kũrĩ na ũkĩhana o ta ũguo rĩ, nĩ sawa. Not okay, but you will live. Na ti atĩ nĩ sawa atĩ tondũ nĩ sawa ĩ, no nĩ sawa nĩ tondũ nĩ ũgagĩtũũra. But if you are a son of God, no angĩkorwo wĩ mũriũ wa Ngai, sorry, if you are a submarine, angĩkorwo wewe wa kũrikĩra, you better be very careful when you enter a matatu. Nĩ wagĩrĩire wĩmenyerere mũno ũgĩtonya matatũ. Because if you enter a matatu and the guy who is leading is Bwana Sifu, and maybe he loves God, he cannot even shut up. Na angĩkorwo rĩngĩ ũingĩra matatũ ĩyo ũrĩa ũratwarithia nĩ mũndũ mũhonoku na ndangĩhota gũkira akĩgoca Ngai, repent rapidly. Nĩ wega mũno wĩrire o na ihenya. Because if Jesus should return at that moment, that matatu will go and roll and you will go straight to hell. Nĩ tondũ Jesu agĩcoka ihinda ta rĩu atuĩke wa kuoya mũndũ wake, matatũ ĩyo no ĩtuĩke ya kũgaragara na we ũrĩre thĩinĩ wa. Because the driver will be taken. Nĩ tondũ ndereba gũkorwo etwo. Have you thought about that? Rĩu ũrĩ weciria ũguo? Because I think some of us think we'll get time during the tribulation and I can get seriously saved at that time. Na tondũ amwe tũmeciragia thĩinĩ wa kũnyarirwo kĩhinda kĩu gĩa kũnyarirwo nĩ gatuĩka wa gwĩkĩrĩra na gũtuĩka wa kũgĩa serious ngahonoka wega. Why would you want to go through that? Rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wende ũkinye ihinda ta rĩu? If you are in an aeroplane, angĩkorwo wĩ ndege-inĩ rĩ, and the person who is the pilot loves the Lord dearly, na ũrĩa ũratwarithia ndege ĩyo akorwo nĩ endete Ngai mũno, working out their salvation, magatuĩka agwĩkĩrĩra mũno ũhonokio wao kũrutĩra wĩra. Can you imagine the chaos? Ta wĩcirie ũrĩa kũngĩthũkana. It's important that we have the reality of the return of Jesus. Nĩ wega mũno tũtaũkwo na tũmenye ũhoro wa gũcoka kwa Jesu. Now imagine another event. Na ningĩ ta wĩcirie kiumĩrĩra kĩngĩ. It is Sunday and oh dear submarine Christian, you have come up.
na ni muthenya wa Jumapili na mundu ucio wa kwihitha nioka niumirira. And on that day it's going to be crazy because even some pastors are submarine Christians. Na muthenya ucio ugikorwo wa kumakania muno ni tondu ona hunjia amwe mahana acio a kwihithania. And on Sunday you come forward. Na muthenya wa Jumapili weyumirie ukiaha mbere. And all of a sudden your wife who normally comes to prepare the altar is nowhere to be seen. Na ringi mutumia waku rioka kuhariria gigongona ndari kundu aroneka. Your children are nowhere to be seen. Ciana taguo. Maybe your worship team has disappeared. Ona ringi aria matongoragia nyimbo cia kuthathaia ni mathiete. And of course, na riri when Jesus comes back for his bride, he's speaking the Holy Spirit as well. Na hindi ria Jesu egukorwo akigira muhiki wake ri ari horo wa roho. He will lift up the Holy Spirit as well. Ni agatuika wa kwambararia roho. Let me explain what the Lord explained to me about the end time. Reke kwire uria Ngai andaragiria uhoro wa matuku makurigiriria. The Antichrist, ate mufinga Kristo, the Antichrist cannot be able to come and rule on the earth. Ate mufinga Jesu ndagiuka tuike wa gwathana thi while the sons of God are here. Ciana cia kana ari wa Ngai meguku. Kwa sababu tutamkemea. Ni tondu ni magatuika akumu to pull him down. Yes. We'll keep pulling him down, we'll keep binding. He can't move. Kana kumuhaya ni gutire hinya ngikoro naku tondu egukorwo hetwo muno. So the Holy Spirit has to be lifted off the earth. Koguo roho wa Ngai ri no kinya be eherio thi. So that the devil may take his years of trial upon the people who will be left behind. Nigetha Saitani oe anyaga ke ni undu andu aria magakorwo matigitwo. And yet the Holy Spirit cannot be removed because he was sent to us as the helper. Na ningere roho wa Ngai ndangituika wa kweherio tondu atumitwo kuri ithu ari mututeithia. And that's why the faith will have to be lifted up. Na nikio aria ehokeku no nginya mambarario makoyo na iguru. Meaning if you're left behind, you'll have to walk by your own strength. The Holy Spirit will not be here to assist you. Ni kuga atiriri ati ungituika wa gutigwo ugatuika wa guthina hinya waku tondu roho wa Ngai ndagakorwo kuo. What a terrible time that will be. Riu ri ugakorwo kuri ihinda iritu muno. Let's just bow our heads. Reke tuinamie mothiũ maitu. Close our eyes in the presence of the Lord. Tuhinge maitho maitu mbere-inĩ cia Ngai. You know, the Word of God tells us that Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Sorry, God intended.